Na tũtanagĩkinya nĩ Njũkĩ Mũhũngairwa, ndĩrenda kwamba gũkũririkania atĩ warĩire athĩnirie waigire, na nĩgetha onawe ndũgagĩthĩnie arĩa mekũiga, tuĩka ũmwe wa arĩa megũcokanĩrĩria. Ngũtũme kũrĩa kwa Finels Properties, na nĩgetha ũgacokanĩrĩria handũ ũngĩta haku na ũngĩgaikara matukũ ma thutha-inĩ ona kana thaa ici na bamĩrĩ yaku. Ĩĩ nĩ broti prime mũno makĩria ciĩ harĩa mwena wa Gilgil, kũrĩa kambuni ĩno ya Finels Properties marakwenderia broti kwambĩrĩria eighth of an acre nginya ĩka ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, iria ciothe ũkwenda, na nĩ project ĩretwo Gilgil Breeze Phase 5 harĩa hakuhĩ na Weighbridge ũkĩingĩra tũrathiĩ na Eburu. Broti ya 50 by 100 nĩ 250,000, weekend deposit ya 120,000 na umagario na mbũri mee. Ningĩ warĩha ciothe ũkehererio 20,000, ũkarĩha 230,000, ũkaheo title yaku na ũgacoka ũkoimagario na mbũri ĩyo. Nĩ ũkebange gũkũ kwĩna maĩ na thitima na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumamothi na Jumatano ta ya ũmũthĩ, na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0704, 0709 544 504, 0709 544 504, kana wabici-inĩ ciao harĩa Thika Road, Kĩhunguro CNM Center, first floor, room number 16, kana Naikuru, Bepa House, Kenyatta Avenue, opposite Nyayo Gardens, room 2 and 3. Finels Properties, validating your dreams. Arania nao nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na gacamba handũ ũngĩta mũciĩ. Oh yes, twĩna bwana Mbũgua thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũgĩgĩtirithania nake nginya rĩrĩa rĩkĩgĩra thaa 1 cia rũcinĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa. Karibu sana. Asante sana, Maina. Oya. Ũrĩa uko wega? O wega mũno. Na ndirĩ na ũru. Ihe. Kiumia no kĩrathiĩ wega. Ii. Ndaigua ũkiuga Naivasha nĩ kũroira. Nĩguo ndaigua nderwo atĩ nĩ kwĩ mbura. Nĩũĩ mũthenya wa ira na iyo rĩ, andũ maratindire makiuga thirikari ĩ El Nino, mwatwĩra El Nino rĩ, kaĩ gwathire atĩa? Ĩtirĩ mwatũhenirie. No niĩ Koguo ndirĩ na ũru. No korwo nĩ ũrambia gũcema kũrĩa Naivasha. Kũrĩa manjia kũnengererio kĩrĩa gĩkĩao. Ehe. No menye ĩno kwacete ĩrĩa ĩrĩga yaurĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ũtuĩka mũndũ erĩte ĩrĩa yaurĩte akĩambia gũthekerera we. Twarĩ kuo. Ĩno niĩ reke ngwĩre, actually kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire tu ĩmakie no matuĩka, tondũ na kũu gwitũ nĩ kwa matuĩka. Na he kũndũ gwatuĩkire na Moi nĩwe Moi nĩwe warehaga msaada. Hĩndĩ gũtiakĩrĩ kwa Moi na mbura ya El Nino ndĩkoragwo ĩ njega ona tũtingĩmĩmiss. Ti hũthũ. Ona korwo Kwanyu ona yatĩra gũtarĩ na mbura nene, ona kwĩna rũcicio no kũgĩaga matuĩka. No rĩu nga nĩ gwatigire, rĩu tũtuĩkaga mũno ti ta tene. Thaa ici anga nĩ gũthiĩte gũcenjetie. Ndiũĩ kana nĩ etwo global warming kana Aca, mwekire nĩ mwekire kaũndũ kega. Ũguo mwĩkagĩra mahiga bara-inĩ magathiũka makanyitĩrĩra tĩri. Tĩri, Ĩtagwo twamĩtaga gabion. Gabioni. Ĩĩ, nĩ mwekire wega mũno nĩ gũciaka. Na Moi kwĩ hĩndĩ acithondekaga ĩ, nĩ ũkũririkana? Natĩraga. Nĩ wega mũno, karibu. Ũkoretwo atĩa, by the way? Ndikoretwo ndĩ na ũru. Kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩ kĩega. Ĩĩ, na no tũragĩtindĩka. Ĩĩ, tũtirĩ na ũru. Na Utamaduni. Ndaigua gĩtĩ gĩaku ta kĩrahorokera, ngwĩciria economy nĩ ĩrakũra, nĩweta andũ aritũ aritũ. No, nĩ ũigua gĩgĩthiĩ? Nĩ kĩrahorokera. Nĩ ũigua nĩ kũrĩa ũrĩte, brother? Aca, nĩ economy ĩragĩra, arĩa ũrarehe nĩ andũ a hinya. Ndĩmĩroragĩra rĩmwe hwaĩ-inĩ ndakinya mũciĩ. Wa. Ĩĩ. Tũtithiĩte ũru. Ngaigua ona nĩ ngũrĩa nĩgetha nginya Ũkaigua oro nawe nĩ ũkũrĩhĩria. Nĩ wega we kũrũma rĩ, actually ona twĩragwo kũrũma rũma gĩtiũmagia mũgũgũta. Haiya, Ĩĩ, kana kĩu rũa. kĩrahĩtũka. Koguo nĩ wega. Ningĩ njugaga atĩrĩ, na niĩ harĩ kwanza he mũndũ njugaga ta ingĩhũra kĩboko ũtarĩaga, mũrata ũmwe wakwa, njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrahota. Nĩma. Nĩ tondũ nĩ gũkaga kaũndũ karemwo nĩ kũrĩa thikũ ĩmwe igĩrĩ. Rĩu nĩ wega ũkarĩaga hĩndĩ ĩyo wahota kũrũma kĩndũ na kĩho gĩa kũrũmwo rĩ, we kula. Ĩĩ, no he mũrata wakwa warĩ mwarimũ haha Parklands anjĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ ciringi rĩ, ndũkoragwo ũhingĩirwo kĩndũ. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa ciringi rĩ, nĩguo wĩragwo ndũkarĩe nyanya, ndũkarĩe gĩtũngũrũ, ndũkarĩe nyama nyama. Njino. Tiwĩragwo atua kũrĩa nyama ũrĩa kapici kaigana ũũ, no nĩ atĩa wega? Nĩ kũrĩa Rĩu rĩrĩa nĩ atĩa cioneka. wega? Nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa cioneka, ũkarĩa. Andũ makahimbĩka. Ĩĩ. No ningĩ ndũkarĩe ta hĩndĩ ĩngĩ tweragwo mũndũ ararĩa ta ũrathama. Ĩga mambia kuga, "Ĩyo ararĩa atĩa ta ũrathama?" Aya, tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Kiambu nĩ kwega. Kiambu nĩ kwega biũ. Na Naikuru. Ĩ, na no twetereire mbura na ithuĩ. Ĩĩ. Ĩ, twĩna mwĩhoko nĩ ĩgũka. Nĩ gũka. Tũrerĩtwo ĩkura rĩ? Mweri ũyũ. Mweri ũyũ, tarĩki 10 kana cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 11. Nĩ ahĩtũkia. Koguo tũrĩ ona wiki igĩrĩ. Maugĩte Hĩtũku. Ĩ, no ĩgũka. Okay. Tiga kũmĩeterera. Ĩ, ĩ, nĩ We tũrenda hoya mbura yure, kũgĩe na kĩmera, andũ arĩa mena ng'ombe mahote kũgĩa na mahuti, matige kũgũra mahuti. Ĩĩ, nĩguo tũrenda. Aca, nĩ wega mũno makĩria. Tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Twambĩrĩria ngathĩti ĩno ya People Daily. Karibu. Atĩrĩrĩ, anga nĩ kĩiyĩirwo? Gwatuĩkĩte ti kĩiye. Maugĩte, minister augĩte ti kĩiye. Na agathiĩ gwĩtetera nginya mbunge. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya People Daily karoiga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kĩgeranio gĩa KCSE gĩakorirwo gĩkĩiyĩrwo. Ũũ thutha wa ũthuthuria gũkorwo ũgĩkwo nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa mbunge. Correct. Na marakorwo makĩoya ihinda rĩao we matarĩ na ihenya gũthuthuria nĩkĩĩ gĩathire na mbere na kũratuĩkire ma nĩ kĩaiyĩirwo. Ĩĩ, na ũguo nĩguo gwathire. Na kĩrĩa gĩratũmire twandĩke rũgano rũrũ rĩ, nĩ atĩ kĩgeranio nĩ kĩranjia mweri 30, mweri ũyũ. Na onokorwo kwĩragwo mũndũ ndathomaga na rĩene rĩ, no wega gũikia maitho na thutha, muone harĩa mwatereire ikinya, Oh, yeah. nĩgetha mũgĩkithia kĩgeranio mweri ũyũ rĩ, mũtikae gwĩka mahĩtia marĩa mwekire mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Okorwo nĩ thimũ, ciana cietĩkĩirwo kũingĩra na thimũ, ũhoro ũcio wambe ũnyihanyihio. Okorwo nĩ kũrĩ andũ metĩkĩirwo gũthiĩ gũikara room ya ya examination matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho. Okorwo nĩ mwarimũ watumũrire maratathi atagĩrĩirwo nĩ gũtumũra. Okorwo nĩ mũthigari wahingire ritho na ndagĩrĩirwo nĩ kũhinga, mũgagĩthiĩ mũkarora maũndũ mau mothe nĩgetha mũhote gũthondeka. Na nĩgetha results ciaima cia examination, andũ makauga kweli okorwo warĩ na A, ĩyo nĩyo nĩ yaku, nĩwe wĩyetheire. No tuge ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma maũndũ makĩregere na ihenya ũguo, tondũ ũngĩririkana hĩndĩ ĩno Matiang'i akĩgĩa nĩ moka na nĩ kwagĩa na coordination ĩrarĩ njega mũno kĩgeranio kĩu kĩngĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo andũ nĩ manyitanagĩra wega, na nĩ kwarĩ na mũtaratara warũmagĩrĩrwo. No rĩmwe nĩ gũthiaga nĩ ũndũ wa transition ya thirikari rĩ, maũndũ mamwe magathiĩ makahagũka. Rĩu hau nĩho marerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha mũtikahagũre nyũngũ ĩno rĩngĩ rĩ, rũmĩrĩrai makinya maya. Na nĩ mbunge ĩrera andũ arĩa marũgamagĩrĩra ũhoro ũcio. Ĩni. Ona kwaca rĩu ona ngwĩragia gwetha nũ warĩ wa gĩthomo, nĩ ndandirikana nĩ ũyũ wĩraga kũhurũka. Magoha. Etagwo Magoha. No hĩndĩ ya Magoha kwarĩ o kwega, although ona hĩndĩ ĩyo gĩthurano no kĩaiyagwo. Ti gĩthurano, kĩgeranio no kĩaiyagwo. Kĩgeranio, ĩĩ. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya Matiang'i no kĩaiyagwo. No gũthiĩte kũpunguzĩte, no mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũndũ wa ũguo maugĩte atĩ ti kĩiye rĩ, nĩkĩo ũthuthuria wekirwo. Koguo nĩ magĩrĩirwo ona okorwo hena mahĩtia magetĩkĩra, mahĩtia nĩ mekirwo handũ ha gũkana thakame ĩ mĩromo. Atĩ kũratuĩka social media nĩyo ĩrateithĩrĩria mũno makĩria. Hena platform ciĩtagwo iria itahotaga kũrorwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ta Telegram. Telegram, icio mũndũ ndahotaga kuona. Ũngĩtũmĩrwo message Telegram, we tu nowe ũngĩona. Ti ta SMS atĩ mũndũ angĩhingũra thimũ nĩ ekuona. Koguo andũ maiya gĩthurano rĩ, mageragia hau. Okay. Na signal. Magatũmĩra mwarimũ kana magatũmĩra mũrutwo. Aya, na tũrerwo atĩrĩrĩ, ona tondũ twerirwo ti kĩiye. Atĩ borithi nĩ marathuthuria 44 cases. Karatathi ka namba 7. Icio ona itirĩ irarĩka. Cira ũcio no ũrĩ o riko. Na tũgakĩrwo team ũhoro wĩgiĩ mageranio, igeranio ici ithatũ rĩ. Kũrĩ na mendekithia ma ũrĩa anga tũgũtigithũkania. Tondũ arimũ nĩ maranoga mũno. Ũririkane kwĩna arutwo 3.5 million mareka kĩgeranio. Arimũ mamake igeranio icio ciothe. Mwarimũ ũcio ona akĩendaga rĩ, no ekũnoga. Nĩkĩo wonaga meragwo ũkĩrai thaa 11, mũkome thaa 5. Kũruta wĩra wĩra. Rĩu ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, ona ũngĩona ihĩtia ndũngĩthiĩ kuga, tondũ rĩu wona ihĩtia, process ya gũthiĩ kũrekebisha nĩ ndaihu mũno nginya mwarimũ akaiga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrarĩhwo o iratathi o iratathi rĩ, ndĩrathiĩ kuga haha hatiathire wega rĩ, ndikwamba kũrĩhwo. Aya angĩ no marathiĩ na mbere kũrĩhwo na Maratathi mao no kũmaki. maraingĩha. Na niĩ ndathiĩ kuga, mwana ũyũ nĩ aiyire, na ũyũ nĩ aiyire, ũkamba kũigĩrwo mbia ciaku mũhohio. Na Rĩu kũrati- arimũ matirenda gũthiĩ kuga, nĩgetha matikae kwaga gũthũkũma. Kũratuĩka Embu onakuo nĩ kĩaiyĩrwo. Nĩ kũndũ kũingĩ, Embu, Garissa, nĩ kũndũ kũingĩ. Gũkũ naguo tuonaga kwa mũthee ũyũ rĩ. Kwanza nĩ akanĩte biũ gĩtĩ Naigua akanĩte augĩte kwaca kwao kũhĩtũkĩtwo kũhĩtũkwo. No ndĩ mũndũ ambaga gũgĩthondeka na kwao. Atĩ gwitũ gwakwa mamahĩtũkĩte gũtirĩ kwahĩtũkwo ũrĩa. Kwaiyĩtwo kũndũ kũingĩ. No kwanza Garissa nĩkuo kwehete mũno, kũratuĩka he arutwo makorirwo mena thimũ 90 cukuru ĩmwe. Na nĩũĩ kũu nĩ kũru tondũ angĩkorwo wĩ mwarimũ ũtarĩ wa kũu rĩ, ũngĩthiĩ uge mwana nĩ aiyire kĩgeranio rĩ, Ũgũtuthũrwo. Nĩ ũkũhũrwo tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, we ũrokire we ndũrĩ mũgũkũ, ũranjia kuga ithuĩ nĩ tũraiya. Rĩu arimũ a kũu matiendaga kwaria. Na ici ũru mũno aya kĩgeranio. Ona Gũtirĩ mũici maraiyire. mwega na mũrarĩ erĩ kana atatũ rĩ. No rĩu 90. acio nĩ makoragwo na special problem. Tondũ maigaga we ndũrĩ mũgũkũ wĩna Nona njuĩrĩ no nyũmũ. nĩkĩo maraihũra university-inĩ. No wega rĩu inyuĩ thirikari mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire kana mũinũke mũthiĩ mũgakore. Thĩna ũrĩa wĩho Tondũ gũkĩrĩ mũndũ wĩra no metũrarengwo igoti we makarĩhwo nĩgetha marũgamĩrĩre kĩgeranio kĩu wega. Ĩĩ, na noguo kwagĩrĩire. Ĩĩ, no thĩna wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũkũhe mũndũ marks citarĩ ciake, ũmwĩtĩre kothi ya ndagĩtarĩ, Imagine. Akinya mwaka wa kerĩ aremwo. A drop. Na nĩwona ithenya rĩu no ĩimire mũndũ ũngĩ, na thirikari no ĩrabatara na mũingĩ no ũrabatara mandagĩtarĩ. Koguo twate maita maya, Maita merĩ. Mwana nĩ aheo grade ĩrĩa ĩ yake, nĩgetha okorwo we wa gũtuĩka mwarimũ rĩ, ũgathiĩ ũgatuĩka mwarimũ, wa gũtuĩka wakiri atuĩke Atuĩke wakiri, wakiri. Wa gũtuĩka mũcori wa nyũmba, o mũndũ akaheo kũringana na ũrĩa. No rĩu gwatuĩka kĩgeranio nĩ kĩraiywo, Imagine. tũrĩheaga andũ mweke ũtarĩ wao na tũkaima mũndũ mweke wao. Mũndũ nĩ anengerwo kĩrĩa gĩ gĩake. Tondũ ndeto ĩyo ti njega rĩ, tũhakanie na ĩno ya utamaduni. Ndeto ĩyo nĩ yandakaria. Maũndũ ma ũndũire nĩ mega. Ĩĩ, tũke haha Nĩmakũhoreria ũndũire. ngoro. Ĩĩ, nguona first lady haha ĩ. Kaĩ gũtirĩ nguo cia kĩrĩa cia Afri. Onake mathaga mayekĩra rĩ, nĩ tũkwenda nguo ĩmwe ya bũrũri wa Kenya. Onake noguo araigire. Nĩ augire ũguo? Ĩĩ, no ũmenye ti hĩndĩ twanjia kwaria ndeto ĩyo. Ona hĩndĩ ya mũndũ ũrĩa wetagwo Balala. Ĩremaga nĩkĩ? Tondũ andũ matingĩhota kũiguithania. Tũrĩ andũ mirioni 50. No andũ aya gũtakĩrĩ mũndũ wĩna mathaga. Tiga no wĩ mũico ũkuoneka tarĩ mũkabi rĩ. Nĩ mũkabi kana nĩ mũnandĩ? Nĩ mũkabi. Mũkabi. Ũcio ũngĩ nĩ mũgĩkũyũ. Ĩno nĩ ya mũgĩkũyũ? Ĩĩ, nĩ makĩrĩ matonyo. Nĩ matonyo. Ĩĩ, nĩyoneka wega nĩ ya ũgĩkũyũ. Ĩĩ, no aya angĩ rĩ, aya angĩ nĩ dancers, icio ciĩtagwo costume, icio ti traditional, kĩrĩa, icio nĩ costume cia kũina ndaci. Ĩĩ. No kaĩ ciarĩ cia rũrĩrĩ rũrĩkũ ici? Tondũ costume no mĩa rũrĩrĩ-inĩ kwarĩ na nguo. Ici nĩ cia, ngwĩciria nĩ cia andũ matiganĩte. Ngwĩciria no rika inini, rĩkanengerwo uniform. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio wa kuga atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na cultural dress ya bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ twagĩrĩirwo na gũthiĩ na mbere, no to mũhaka tũkorwo na ĩmwe. Ta rĩu ndĩrarĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ Russia Na rĩ, gũtiagĩrĩirwo tuonire cultural dress cia makabira mao mothe. Hatirĩ kuga atĩ ĩno nĩyo. Wokorwo we wĩ mũgĩkũyũ ũgoka na yaku. Okorwo we wĩ mũmera ũgoka na yaku. No tũngĩenda kuga atĩrĩrĩ, nguo tauga ta nguo ya Maathai rĩ, nĩ tuonaga ĩ njega rĩ, no tũmĩtue nĩyo. Aca we. Igua. Ĩĩ, gũtingĩthiĩ ũguo. Ĩĩ. Gũtakĩrĩ nguo yagĩrĩte gakĩra ya mũgĩkũyũ. Nĩ ma. Na kwanza rangi ũcio wayo rĩ, ũkoragwo wĩ rangi mwega mũno. Ona twagĩrĩirwo ningĩ nĩ ithuĩ twarũĩrĩire wĩyathi. Tũngiuga ũguo, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. No witũ ĩ, no andũ rĩu he harĩa wambĩrĩirie. Nĩkĩo ndakuona ũngĩthiĩ Europe, matirĩ atĩ cultural dress ĩmwe. O mũndũ okaga na cultural dress ya kwao na nĩ makaiguithania na gũtirĩ kũrania. Ona ithuĩ noguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kũrarĩ ũrarĩ mũthenya ũkĩrĩ ũrarĩ mũthaka ĩ. No no rĩu rĩ. No no wagagĩre. No wagagĩre we. Nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mbere. Na nĩ ũratangathĩtwo Kindiki ndanawona. Nĩ nĩ Watangathirwo watangathirwo wĩ katiba-inĩ. Atangathirwo Koguo ndũrabatara gũtinda ũgĩtangathwo. Mĩthenya ĩrĩa ĩtangathagwo rĩ, nĩ ta ĩrĩa ya ithĩramu, tondũ ĩkoragwo katiba-inĩ. Tũrakĩmakaga. Kana ĩrĩa yũkaga hi na hi, ta rĩu ya mũthenya wa gĩthurano. Tũramakĩte tũtikerwo ningĩ nĩ tĩririe. Anything is possible. Ĩ katiba-inĩ. Na wĩna mũthenya ũngĩ ũroka wa mashujaa. Ĩĩ nĩ no cici aranjĩrire wa Friday. He handũ anjĩrire tũgagĩthiĩ. Mũkĩrĩ mashujaa inyuĩ. Twĩ mashujaa. Na he mũndũ ũratwarire pendekezo bunge. Araiga atĩrĩrĩ, thigũkũ ya bũrũri ĩgũka mũthenya wa gatano. Andũ matiagĩrĩirwo nĩ kũroka wĩra Jumatatũ. Aha. Wa gatano ta tuge atĩrĩrĩ Friday kana kĩ? Ta Friday. Ehe. No ti mũhĩtũkie. Matingĩhĩtũkio wiki ĩno. Rĩu kũratuĩkire nĩguo marenda rĩu gũtuĩka ũguo. Rĩu ũngĩkaheo Friday, Saturday, Sunday, Monday. Hey. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ, no thaa ici watho ũrĩa wĩho ugĩte atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio ũngĩũka mũthenya wa Juma kana wa Kiumia, mũthenya ũrĩa ũrũmĩrĩire ũgakorwo wĩ wa thigũkũ ya bũrũri. Ona ĩngĩũka Saturday. Ĩĩ, mũthenya wa Monday andũ matirĩ. Rĩu ũyũ arenda nginya Friday. No rĩu rĩ, andũ aya nĩ mamenyaga nĩ kũrĩ andũ marĩhagwo mũthenya ũrĩa mathiĩ wĩra. Rĩu nĩkĩo watho ũcio ũratwarirwo mbunge, nĩgetha andũ mathuthurie mone kana Ĩni. nĩmekwenda andũ maroke kana matikwenda andũ maroke. Tondũ rĩmwe nĩ nyonaga rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mabĩvagwo na ndirĩ na ũru, andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari tarĩ o tu marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũratua nginya na tũreka mawatho na pendekezo ingĩ, nĩ wega twĩcirie tũmenyage ti andũ othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Kũrĩ mũndũ ũthiaga mũjengo akarĩhwo mũthenya ũcio akainũka. Nĩma. Rĩu ũtangathe mashujaa, ũtangathe atĩ utamaduni, uge ongererwo thikũ, thikũ icio nĩ njega cigĩtwo, no kuga ũmongerere thikũ ingĩ makome. Ĩ, ona kanjũ ta rĩu nĩ kanjũ ndĩgũthũkũma mũthenya ũcio. Ndĩgũthũkũma Na mũthenya mũndũ uma ahingũre wĩra wake ndekũhingũra. Ĩ, Koguo rĩ, mũndũ ũgũthiaga haha taũni, mũndũ nĩ hũka rĩ, ĩ, ndangĩthiĩ. Ndagũthiĩ. Ĩ, ona athiĩ ndekuona mũgũri. Ĩ. Koguo no wega onokorwo no mũndũ witũ rĩ. Ndindaga ngĩkwĩra twara petition yaku mbunge, ndakwĩra debate ĩ mbunge, thiĩ uge ũhoro Nĩ ũcio. Makũnjĩtĩkĩria. Thiĩ uge ũhoro ũcio ti mwega, nĩ ũgũthikĩrĩrio. We nĩwe tũgũthiĩ nawe tondũ we nĩ ũkĩũĩ maũndũ maingĩ, no igua nĩ wambicanaga na nyayo. Eh, ndũkarie. Tũthiĩ na mbere. Reke nyambe ndĩmaririkanie kũrĩa mangĩigithia, na ndĩrenda gũtũma kũrĩa kwa Uwezo Land Limited, arĩa makũreheire Tulivu Garden kũrĩa Sagana, ĩrĩa ĩ kilomita 3 tu kuma barabara nene ya Keno gũthiĩ Marwa, nĩyo dual carriage. Broti ya 50 by 100 ũkĩenderia thogora wa 550,000 peke yake ũkĩrĩha cash, no ũrĩhe na installment kũrĩa ũgũikia deposit, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mbeca ici ciothe ikuruhanĩtio nginya ũhoro wĩgiĩ ũheani wa title. Broti ici iriganĩtie na dispensary ya Ngothi, kana Ngothi, hamwe na thukuru na wa primary na secondary wa Ngothi. Nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ na tĩri wakuo nĩ mwega wa kũrĩma. Mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0792 444 222, 0792 444 222, kana kũhĩtũkĩra 0711 082 081. Na no macere wabici-inĩ ciao harĩa Ruiru Town, opposite main stage, Gakĩndũ House, ngoroba ya kerĩ, room number 201, kana Rwai Town harĩa opposite Quickmart Supermarket, Posta Building, ngoroba ya mbere. Uwezo Land Limited, taking you home. Aranĩria nao na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa handũ ũngĩaka hatuĩke mũciĩ. Okay, atiriri, tutanathiĩ ici cia mũndũ ũgwĩtwo Harware na Marara rĩ, tũthiĩ ici cia Isiraeli, tondũ andũ mararigwo nĩ kũũ kũrauma ndogo. Karatathi ka People Daily harĩa rũgongo atĩ no safe place in Gaza, Isiraeli marũrĩte kũrũra, na nĩ ũkuona mbica ĩ hau, mbica marakĩra mbica ĩno nĩ ici nĩcio ciĩtagwo bomu ici. Ici nĩ bomu iria ciĩtagwo missiles. Nĩ missile. Ĩ. No menya maũndũ mangĩ tuonaga tarĩ o gũthomwo mathomagwo. Atirĩrĩ, Isiraeli nĩ gũthũkire kũrĩa Gaza. Ĩ, kũrekire ũguo ĩ, thaa thikũ 4 hĩtũku rĩ, andũ a Hamas magĩthiĩ magĩcambũrĩra andũ a Isiraeli. Rĩu Hamas nĩma Nĩ andũ a kuma Palestine. Ehe, nĩ itoi kana no andũ a kĩrĩa? Ah, ũhoro ũcio wao nĩ mũritũ, ndũngĩmeta itoi tondũ ũhoro ũcio wao nĩ mũritũ, tondũ makoragwo makĩrũĩra tĩri. Ĩĩ, tondũ maigaga atĩrĩrĩ, Ayahudi nĩ mokire makĩoya tĩri witũ, nao Ayahudi makaiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa twerĩirwo nĩ Ngai. Ĩni kuma marĩ kũrĩa nĩ Egypt, marĩ Egypt. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio ndũngĩhota kuga ũyũ nĩwe mwega na ũyũ nĩwe mũũru. Ĩĩ, no thirikari ya Kenya ĩraigire atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, nĩ tũraiguĩra tha andũ a Ayahudi, tondũ hau nĩho ithuĩ ngoro itũ ĩrĩ. Isiraeli, tũraiguĩra tha Isiraeli tondũ ithuĩ mũgĩkuoneka tarĩ Mũisiraeli, ngwĩciria nĩ gũtigwo twatigirwo na thutha kidogo. Rĩu rĩ, rĩu ũhoro ũcio nĩ mũritũ, ndũngiuga ũyũ nĩ mwega na ũyũ nĩ mũũru, tondũ thĩna wao nĩ tĩri. Rĩu mathiĩ ma mahũra rĩ, na aya maroka kwĩrĩhĩria. Rĩu hau nĩho mbara ĩrathũkĩire. Ĩ, na mathiĩte thikũ ta 4 ũguo kana 5 o makĩrũaga. Na nĩ andũ aingĩ Na nĩ mũno gũkuĩte makuĩte. Andũ makĩria ma mwena wa Israel gũkuĩte andũ makĩria ma andũ 200, na mwena wa Palestine ngwĩciria ona nĩ aingĩ gũkĩra ũguo. Ĩ. Nĩ Tondũ ũngĩrora gũthũkire. ta rĩu haro ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũthenya wa ira rĩ, nyũmba ĩrĩa ĩrahũrirwo ya ngoroba rĩ, kũratuĩka kũrarĩ na andũ aingĩ mũno thĩiniĩ. Na ũngĩrarorire TV mũthenya wa hwaĩ, nĩ ũngĩronire mũthuri anyitĩte kana kagũthĩtwo nĩ ihiga na nĩ gũkua karakua kana kamũ Palestina. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno na nĩ ũhoro wĩ kĩeha na no ũrehe thĩna, tondũ ta rĩu andũ a Russia maraugire nĩ megũ support. Palestina. Ah. Andũ a Amerika nao nĩ maranjia gũtwara meri cia haro iria-inĩ rĩa Israel. Koguo ũhoro ũcio ndũngĩkorwo ũngĩgakorwo nĩ ũgũkorwo wĩna haro nene makĩria makĩria. Russia nĩ kũhota mbara igĩrĩ. Niĩ ndakorwo ũrĩa maraigire, kana mekũrũa igĩrĩ kana mekũrũa ithatũ. Nĩ mekũhota. Nayo China, mũmenye China nao matithiaga mwena ũmwe na America. Na ũcoke ũmenye mabũrũri ma Arabs nao me mwena wa Palestine. Koguo ũhoro ũcio ti ũhoro wĩna itherũ. Kũngĩtuĩka nĩ gũtuthũranwo rĩ, ona ithuĩ gũkũ Ithuĩ na nĩtũkuona ũru. Ithuĩ tũngĩgũthĩrwo Isiraeli tondũ tũramanyita mbaru. Ĩĩ, na rĩu menye rĩu terrorist rĩ, mekwanjia kuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ mwena ũyũ wa andũ arĩa maratũhinyĩrĩria, manjie gũtũ target. Nĩũmenya haha na twaugire tũkũheria nyamũ citũ, mbirarũ citũ haha Somalia. Ĩĩ, gĩgakinya mwaka wa mwaka ũyũ tũrorete Dithemba. Ĩĩ, na no wega nĩgetha onao metaware. Ĩĩ, gũtingĩtũria Metaware. Bata nĩ kwa neighbor atĩ we nĩ ũramakirie mũthuri na mũtumia matikarũe. Atĩ we nĩwe ũtũragia mũciĩ wene. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ mũthuri akorwo koiga we kũrĩa kũmũringa. Eh, ke Onao nĩ matũ-inĩ kana. merũgamĩrĩre tondũ mena thirikari na thirikari yao nĩ ĩrathiĩ ĩkĩgĩa na hinya rĩ, na nĩ marathiĩ maiguithanĩtie rĩ, no wega. No nĩ wega, mbara ndĩrĩ mwago na nĩ ũru. Ta rĩu mwana ta ũcio rĩ, agũkua kĩ kana arakua kĩ? Na ona ĩkorwo matirĩ na njĩra ingĩ mangĩgerera cia gũsolve mathĩna maya mao ma kũrũĩra tĩri. Aca, bũrũri ũcio nĩ mũnini na andũ acio nĩ aingĩ. Nĩ ũrĩkũ Na mũnini? Ũcio wa Gaza. Rĩu aya maigaga atĩrĩrĩ, ithuĩ gũkũ nĩkuo twerĩirwo nĩ Ngai witũ. Na aya makaiga Ona atĩrĩrĩ, Gaza nĩ merĩirwo. Bũrũri ũcio wothe wa Palestina na kĩ, githĩ tikuo Jerusalem ĩrĩ? Kũrĩa gwa Ismaili. Rĩu rĩ, na aya makaiga atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ mwatũkorire gũkũ, koguo hatirĩ hĩndĩ mũngĩtweheria. Na ũngĩrora map ya Palestine kuma 1946 nginya thaa ici rĩ, nĩ ĩcenjetie mũno, tondũ tene ona ndũngĩorire Israel map-inĩ. Ĩĩ, ũngĩrorire map cia tene, Israel ĩiganaga gaturumo. Ĩrathiĩ ĩnenehete. Yathiĩ matindĩkĩte kũmatindĩka. Yeah. Ĩno nĩ mbara nditũ. Nĩ nditũ mũno. Nĩ nditũ. Na ndũngiuga mwena ũyũ nĩ mwega kana ũyũ nĩ ũngĩ. mũũru, kana uge rĩu ũyũ nĩ tondũ nĩ aracogothire nĩ ahũrwo Atĩ mbara ahũrwo. ya gĩkombe. Aca. Acio mena hinya wa kũrũa matigĩthiĩ marũe matige na ciana. Macemanie handũ. Rĩu ũguo nĩguo rĩu kwagĩrĩire, no rĩu aya maratarget nginya estate, marathiĩ magaikia bomu estate. Ta rĩu mũthenya wa ira nĩ marathire maraita thimiti, ĩtagwo atĩa kagoto karĩa kena thimiti? Koroga. Koroga. Kũrĩa maĩ ma Palestina maimaga, nĩgetha maĩ mathiĩ mahingane. Rĩu ũcio ti ũhoro mwega. Eh, no aya nĩ akari ti ta kĩrĩa ti ta rĩrĩ. Nĩ Russia na kũ? Ukraine. Ti ta Ukraine. Andũ a Ukraine nĩ ta rĩu tuge kĩrĩa, nĩ ta giant ĩkĩhũra kana. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩrĩa, aya rĩ, aya nĩ Aya nĩ megũtamũrana. Aya nĩ megũtamũra. Ĩĩ, no rĩu thĩna nĩ atĩ megũingĩria mũndũ ũtauma ho na mũndũ uma ho. Ĩĩ, ta rĩu bũrũri wa Kenya ira nĩ maraugire atĩrĩrĩ, andũ othe a Kenya rĩ, nĩ tũrahota kuona harĩa marĩ na hatirĩ mũndũ wĩ ũgwati-inĩ. No kũngĩtuĩka he mũndũ ũtarĩ comfortable kũu rĩ, angĩenda kũrutwo no arutwo. Thĩna ũrĩa rĩu ũgũka thaa ici nĩ atĩ ndege nĩ iratigire gũthiĩ Israel tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ na ndege Israel mũtikae kũhũrwo Tondũ no nginya na ũgerere missiles. gũkũ. Ĩĩ, gũkĩrĩ na haro. Rĩu na ndege yaku ĩngĩgũithio wĩ kũu rĩ, nĩwona rĩu ũcio nĩ ũgwati Na ũngĩ. na ndĩronire mũtongoria wa opposition na no arĩ prime minister akiuga nĩ manyitanĩte na ũrĩa Netanyahu aroiga, na aroiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkagĩa na tharĩko ta ĩno thĩinĩ wa Israel, na megũtiga nĩ matindĩka gĩkundi gĩkĩ kĩa Hamas kiume completely thĩinĩ wa Gaza. Na ũguo nĩ kuga atĩ Israel nĩ manyitanĩte me mwena ũmwe othe gũtigĩrĩra atĩ mbara ĩno maranyitanĩra mbara-inĩ ĩno. Ũguo nĩ kuga kũndũ kũu kwahota gũkorwo gũtarĩ kũhũthũ, na ũyũ nĩ ũthũ wahota gũkorwo ũgĩtũra tene na tene kuma na ũrĩa gũgũthiĩ ũmũthĩ. Tĩri no tĩri ndũrĩ thayũ atĩ ũngiuga atĩ rĩu nĩtũiguithanie. Nĩ woya ĩka igĩrĩ, nĩ wega gĩthiĩ ndũkwa ingĩ ithatũ. Ona gũkũ ũiguaga makĩrũĩra tĩri. Angĩkorwo mũndũ na mũrũ wa nyina nĩ marũaga nĩ ũndũ wa Imagine. tĩri rĩ, aya na matirĩ matiumĩte nda ĩmwe rĩ. Isiraeli marahobanĩirio ta itono, nĩguo nderaga mũndũ haha, no maraugire matikahobanĩrio. Matireharĩirie. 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 Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ gũcogothwo maracogothirwo. Matireharĩirie. Tũthiĩ karatathi ka namba 5. Rĩu andũ arĩa marathiĩ Isiraeli, ndatwara nonsense, ndamwĩrire tũrĩe mbeca icio. Aya, tũthiĩ karatathi ka namba 1 harĩa rũgongo, kararia ũhoro wĩgiĩ Harware. Nĩ seneta waku? Ndikana nĩ Bungoma kana nĩ Kakamega. Nĩ wa Ĩĩ, Kakamega. Kakamega na karatathi ka namba 5 tondũ nĩ tambũrũkĩtio makĩria. Aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩtagwo Marara mũratũreheire rĩ, nĩ ehere, nĩ athiĩ piũ. Ĩĩ, na Marara tuge ũkĩrĩ secretary general wa kũrĩa gwa UDA. Ĩni. Kuma Veronica Maina akĩonio mũrango. Ti Mũndũ- mũrango onirio. Nĩ gĩtĩ aheirwo Senate. Akĩonio mũrango. Rĩu Marara rĩ, Marara nĩwe Nĩ ngatho wangĩkorirwo acokeirio. Marara agĩcokerio ngatho nĩ kũgwa ngavana. Nĩ tondũ arũgamĩte na UDA. Ĩĩ, arũgamĩte ngavana kũrĩa kwoha kweha rĩ, rĩu akĩheo gĩtĩ kĩa general secretary. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ndarĩ na gĩtĩo, arathiĩ gũbanga mĩcemanio ya kũ-incite andũ against mũndũ ũgwĩtwo Speaker na Prime. Ĩ, rĩu rĩ nĩ kwĩna gĩthurano kĩroka na andũ aya erĩ matirenda gũkorwo atĩ UDA nĩ kĩama kĩmwe. Maraiga atĩrĩrĩ, UDA nĩ kĩama ta gitũ, okorwo nĩ ANC kana nĩ Ford Kenya, tigai gũtũrehera kĩama kĩanyu gũkũ gwitũ. Ithuĩ twĩna ciama citũ cia Western, icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũrũgama gũkũ gwitũ. No nake mararathiĩ ũtukũ kũmera atĩrĩrĩ, tũingĩre ithuothe UDA. Kũu nĩkuo maũndũ magĩrĩire, nĩ tume ciama ici twakorirwo nacio ĩ, tuone kana no tũteithĩkĩre thirikari-inĩ ĩno. Na rĩu tondũ kwĩna gĩthurano kĩroka rĩ, aya nĩ maretigĩra gũtikae gũkorwo atĩ andũ ao nĩ megũthama kana nĩ mekũra maingĩre kĩama gĩkĩ kĩngĩ, na tondũ meka ũguo rĩ, ciama ciao nĩ igũthira hinya. Na ciathira hinya rĩ, okorwo we wahetwo gĩtĩ gĩa speaker nĩ ũndũ wĩna kĩama gĩaku rĩ, kana we wahetwo gĩtĩ kĩa prime cabinet secretary tondũ wĩna kĩama gĩaku rĩ, wahota gũthiĩ ũguo ũrĩre. Hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũroka. Aya matingĩtĩkĩra. Hatirĩ. Marara nĩ matiagĩrĩirwo. Marara nĩ akumagario. Ĩĩ, rĩu marauga atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ nĩ Aya matihana atwagĩrĩire gĩtĩo, mũgĩkũyũ. Nĩ matwehererie mũndũ ũyũ. Marauga nĩ amehererie kĩrĩa gĩtango. Nani? Korwo nĩ mũgĩkũyũ rĩ, aya matingĩtĩkĩra. Aya nĩ Nĩ akani. megũthigithana. No kwĩna Megũthigithana. thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Ĩĩ, na rĩu mangĩaga kwĩmenyerera rĩ, nĩ mekũhobokanĩrwo nao. Ĩĩ, mena thĩna mũingĩ mũno mũno. Kwĩna ngucanio cia ũtongoria. No maka gũkorwo kwĩna cio. Ũngĩona rĩu ta rĩu aya nĩ manjia kũgucania Ĩĩ, rĩ, na no mekaga na nĩũrona wa kwao. Ta rĩu kĩrĩma-inĩ nakuo kwĩna thĩna ũcio wa andũ kuga ĩ twĩ mwena ũyũ kana tũtirĩ mwena ũyũ, nĩ tũgwĩtana kana tũtigwĩtana. Ũhoro ũcio ndũkũrehe, ndũgũkorwo wĩ mwega. Karwĩmbo marainire anga ka mũka mũgeni, niĩ ndiramenya nĩ atĩa karoiga. Eh, Nĩ ũrakaiguĩte? Aca, tanyinĩra kĩbungo Na kĩmwe. ndĩkoĩ niĩ. Nyinĩra kĩbungo kĩmwe Niĩ ndikaiguĩte. ndikoĩ, ndaigua ka mũka mũgeni. Eh, Kana ndĩronete hau ĩrĩte rwĩmbo rwĩmbo mũno. Tũthiĩ Haiti. Page 2. Ĩĩ, tũthiĩ Haiti. Eh, High Court judge, mũcirithania wa igoti inene, nĩ arakorirwo akĩrũgamia rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa gũtũma borithi aitũ 1,000 mathiĩ kũrĩa mwena wa Haiti makaige thayũ. Mũndũ gwĩtwo Chacha Mwita wa igoti rĩa kũrĩa Milimani araigire ambai mũtige. Ĩni. Tondũ rĩu he mũndũ wĩtagwo Ekuru Aukot. Nĩ Ekuru? Eh, na he hĩndĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa president akĩhotwo. Ĩtaga Third Way Alliance. Ĩĩ. Arathire aroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa katiba ya Kenya hatirĩ handũ haigĩte no tũtũme mũborithi bũrũri ũngĩ. Rĩu arauga ũhoro ũyũ nĩ ũrũgamio, igoti rĩa mbere rĩthuthurie tũtanatũma mũndũ ona ũmwe, kana nĩ Haiti kana nĩ Cumarĩ kana nĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ rĩ, tũmenye ũrĩa watho ugĩte. Na igoti rĩratĩkanĩra nake na marerwo mathiĩ mũico wa mweri mathiĩ magacire. Rĩu Attorney General nĩ aretirwo harĩa arahĩtirie mũndũ ũyũ no gũthita president, tondũ watho wa Kenya ugĩte ndũngĩthita president nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa areka e wĩra-inĩ wake. Rĩu hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũngĩũkĩra. No gũthitanga Attorney General, gũthita mũnene wa borithi, hau hatirĩ mahĩtia ekĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, katiba nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna ũtheri wa kuga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa na ngũĩ kwa neighbor rĩ, Kenya yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Rĩu hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũtheria, na mũndũ ũcio nĩ arekire wega nĩgetha igoti rĩhote gũtheria ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ borithi ici ciagĩrĩirwo nĩ gũgathiĩ January, matirathi rũciũ. Koguo twĩna ihinda rĩa gũthuthuria ndeto ĩno yothe, tuone kana njĩra ĩyo tũrathiĩ nayo nĩ njega, kana andũ aya twamatũma Haiti nĩ magacoka me muoyo kana matigacoka me muoyo. Ciana ici tondũ nĩ ciana cia andũ rĩ, welfare yao ĩhana atĩa? Tondũ kĩama kĩrĩa gĩtagwo IPOA, kĩrĩa kĩroraga welfare ya borithi, kĩraugire ithuĩ tũgeretie kũria thirikari andũ aya makarĩhwo kĩ, makagitĩrwo na kĩ, na gũtirĩ mũndũ ũracokia kĩũria kĩu. Icio ciũria ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio. Marenda kũrĩa mbeca ici nao. January ĩtanakinya rĩ, mũtananjia gwĩkĩra andũ ndege rĩ, tũmenye kana nĩ kwagĩrĩire kana Ĩni, tondũ gũtiagĩrĩire. andũ aya matienda atĩ gũkuo nĩ ngari maigue kĩrĩa marenda mbeca. Of course. Nĩ merwo tũramũne kĩ, rĩu ningĩ matigacoke merwo kĩrĩa tũkamũnengera. That is correct. Nĩ Na na hatheria. ithuĩ rĩ tũgĩe na ĩtagwo president, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ kũngĩkagĩa na ngũĩ bũrũri ũngĩ rĩ, tũkamenya igoti hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ Rĩatuire ũna. rĩaugire ũna. Koguo ona ũmũthĩ noguo tũgwĩka. Oya. Kabisa. Ũguo nĩguo mĩtaratara ĩthondekagwo. Aya, nĩ wega na marairwo moe leave ciao mathiĩ mahurũke, ndiũĩ kana Tondũ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mahaki rĩ, matiendaga gũthiĩ leave. Oh. Tondũ rĩu watigĩra mũndũ gĩtĩ rĩ, Ĩĩ, ndagũgũcokera, agũkũnengera. Nĩekũigua hinya gũgũcokeria. Kwanza anene a police station nĩ maregaga gũthiĩ rũtha, tondũ maigaga rĩu ndathiĩ rũtha rĩ, na haha nĩ njikagio kanyamũ o mũthenya o mũthenya rĩ, ngũthiĩ gĩcagi njoke ngore gaturwa nĩ gathire. Ĩĩ, onawe no ũthiĩ. Okay, aya, onawe rĩ, aya, na Gĩtĩ nĩ kĩa mũingĩ. Kũrĩ marahobanĩirio makĩoya tũindo na haha kĩrĩa a matatũ. Wah, Matũrĩte ũguo. Matindĩkĩtwo ĩ thikũ icio andũ bara twathi ndũĩ nao moyaga o ũguo hadharani atĩ gwĩka ũũ. Tondũ guoya nĩ wathirire. Matitigagĩra. Guoya nĩ wathirire. Magacoka makaringa ngari mbaru twende. Na nĩ nĩkĩo moya ona kĩrĩa rĩu moya. maraga gũthiĩ rũtha. Rĩu wakora mũndũ ena mũgũnda ndarĩmaga, ena aciari gĩcagi ndathiaga Nginya kũmona. ndamaroraga no thimũ thutha wa mĩeri 2. Na mathiĩ gwĩkwo vetting, ũkaigua mũndũ ũcio ena Mpesa ya mirioni 200, ũkarigwo atĩrĩrĩ, Mpesa ya mirioni 200 rĩ? Na mũndũ hi ona gũkĩrĩ mũndũ wanjũrĩtie gũtuĩka mũborithi wa traffic, mũndũ abataraga kĩ ndio ndarĩ aroyo. Gũtuĩka Kĩganjo nĩyo the best business school in Kenya. Ehe, Kĩganjo. Ah. Tondũ ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkũmenya gũthũkũma. Ĩĩ, mathomithagia andũ gũtura mbeca. Aya, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Atĩrĩrĩ, facing Uhuru watĩrĩrĩ atĩ "I must congratulate my predecessor." Hau igũrũ tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ thutha wa kũhũthĩra mĩaka 5 makĩhũra mũthamaki ũrĩa ũrarĩ ho gwĩtwo President Uhuru Kenyatta, rĩu president wa ihinda rĩrĩ na mũndũ gwĩtwo deputy wake Rigathĩ wa Gachagua maroneka gũkorwo magĩcenjia mĩrũgamo yao, makĩmũheire ngogaĩ, mamũgathĩrĩirie. Na tũroria atĩrĩrĩ, haha ĩkarĩ kĩ gĩacenjia? Nĩ maũndũ merĩ maracenjirie. Wa mbere, mũnene wa bũrũri rĩrĩa ndarathire Gĩthumo rĩ, athiĩ kũ launch project ciake rĩ, arathire arakora president ũcio warĩ ho Uhuru Kenyatta rĩ, nĩ ekĩte maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Ona kwĩ maũndũ mamwe aralaunchire kana aracommissionire marĩa mekĩtwo nĩ Uhuru. Ta rĩu meri ĩyo ĩracommissionirwo mũthenya wa ira rĩ, wĩra ũcio wothe wambĩrĩirwo nĩ Uhuru. Na arauga atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ ekire wega mũno nĩ gũka gũkũ, tondũ korwo ndekire transformation ĩno ya Gĩthumo rĩ, ona meri ĩno tũralaunch ũmũthĩ tũtingĩahota kũmĩlaunch. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mara accept na nĩ mara acknowledge atĩ Uhuru nĩ arutire wĩra mwega. Wa kerĩ, kũratuĩka Rigathĩ nĩ athiĩte ahatĩkĩtwo. Rĩu o ũguo arahatĩkwo rĩ, nĩkĩo ngũkwĩraga kwĩna thĩna Kenya Kwanza rĩ. Aya. Akanjia kũũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩgetha tũtige kũhatĩkwo ũũ rĩ, tũkũrora nakũ? Na ũngĩrora Lee Kinyanjui he kaũndũ araugire Facebook mũthenya wa iyo. Arauga mũndũ ũrĩa ũhatĩkagwo atĩ athiĩ gũcoka kwĩ mbarĩ ciao hĩndĩ ĩrĩa e hatĩka-inĩ rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria. So kwĩna thĩna hau, na o mũndũ ena mathĩna make arageria gũtatua. No rĩu hau hari rĩ, nĩ tũcokanĩre ta rĩrĩ ta Isiraeli. Akĩrĩ guo tũtũrĩte tugĩte haha. Isiraeli maraugire onokorwo ndĩ opposition thaa ici rĩ, twĩ nĩ hamwe. Kwamba kũgitĩra Mũisiraeli tũtigĩrĩre ndanahũrwo. Tũtũrĩte tugĩte ũguo. Kana tiguo? Nĩguo. Tũtũrĩte na tũkaiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andĩki a mohoro rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo, no tondũ twaria rũrĩrĩ rũrũ rĩ, no tũhĩtũkie kamwari ũguo, wa kũigua aigue na wa gwĩka eke. Wa ii, na wa kũmia matũ rĩ, mbũra matũ aikare. Ii. Rĩu kaĩ nĩ marakĩmwetha ĩ? Rĩkũhatakangwo. Ĩ atĩrĩrĩ, kaĩ Riggy G onirio rũkũngũ? Onokorwo ti muonie rũkũngũ thaa ici rĩ, nĩ aranjia gũthiĩ ta arathiĩ ahĩtũkĩtwo ahatĩkĩtwo. Na ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe thĩna. Tondũ rĩu rĩ, nĩwe thirikari ĩno magĩthondekire marĩ othe. Rĩu gũtingĩtuĩka rĩu hĩndĩ ĩrĩa thirikari yanjia kũgacĩra rĩ, ũkanjia kuga atĩrĩrĩ, we tũtarĩ ndũgũ rĩ, kuhakuhĩrĩria ĩ, we twarĩ ndũgũ rĩ, thia thia. Ĩ atĩ anga primitive, okay. Gũtirĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Atĩrĩrĩ, koguo kana na nĩkĩ gĩtũmaga moka gũkũ kĩrĩma mage gũkiuga Uhuru arĩ mwega, tondũ maugĩte arĩ mũru biũ? Nĩ megũcoka githĩ matirathiĩ magĩceraga magĩceraga. Although Rigathĩ araugire gũtirĩ mũndũ ũkwamba gũthiĩ kĩrĩma-inĩ we ataugĩte. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ? Nĩ ũrabuigĩra akiuga ũguo? Ndinaigua araugire atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ kĩrĩma-inĩ ataugĩte. So nginya president? Niĩ ndinagweta mũndũ. Onake nĩ ona kuonania. Ndaiga ũrĩa araugire. Atĩrĩrĩ. Onake ndanagweta mũndũ. So hau nĩ magĩrĩirwo gũikara thĩ mario. Ĩĩ, tondũ ona ũngĩrora Kĩmani wa Ngũnjiri rĩ, he ka video ararutire. Ĩĩ, na acutagĩra haha tũ video tũu twake. Nĩ nĩ akũrĩhĩra site ĩyo, nĩ arĩhagĩra? Nĩ tũkamũria. E gũkũ nĩ tũkũmũria. No gwitũ Bahati, nĩwe MP wa my mother. Rĩu rĩ, ũguo Ngũnjiri araugire rĩ, no wega gũthikĩrĩria na Ngũnjiri araragia cara rũkũ. Koguo ũngĩona handũ harauma ndogo rĩ, hena kamwaki. Andũ nĩ mathikĩrĩrie, andũ macokie ngoro ndundu, mamenye ũrĩa megwĩka. Nĩ tũkũhutahutia ici ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Tuone nĩ atĩa. Okorwo nĩ egũka ũmwĩre nĩwe MP wa my mother. Ĩĩ, no nĩ MP mũhagũre. Arĩ e thirikari-inĩ. No no Meru ti MP? No nĩ arathurĩtwo CAS. Ĩni, na Arĩ thirikari-inĩ. Na Mwaũra akĩrutwo kũu akahutira arĩ kwega. Okay, no nĩ tũkwaria na Mũhesh, nĩ ndĩmwĩraga. Raila rĩ, nĩ aranyita mbaru ũhoro wĩgiĩ port ya Mombatha gũkorwo ĩkĩnengeranwo, nĩ kwendio irendio? Ĩhĩ, nĩ kũmanĩnjwo, kũmanĩnjwo nĩ private companies, ti kwendio irendio. Ti ĩno ĩretagwo privatization? Ĩhĩ, aca, ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, nĩ atĩ port ĩgũkorwo ĩ ya mũingĩ, no ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, thirikari ĩkoragwo ĩna inefficiencies, na aruti a wĩra a thirikari nĩ ũndũ wa kwenda mahaki rĩ, nĩ mathiaga makahũthia, makatwara processes kahora. Ũgakora container cihũrĩte Mombatha, ũrageria kũruta container yaku nĩ ĩremire kuma. He mũndũ ũikarĩire maratathi maku agakwĩra atĩrĩrĩ, amba ũrehe 5,000 nyone mũnene. Rĩu ũgatuĩka atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ĩmanĩnjwo nĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, processes ici no ituĩke more efficient. No assets nĩ ya mũingĩ. Ona kambuni cia cukari noguo cigwĩkwo. Mĩgũnda na iganda cigũkorwo cirĩ cia thirikari. Irũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ tawe kana mũndũ ta niĩ. Tũgwetha ĩmwe tũrũgamĩrĩre. Nĩ tũrĩkie ũhoro wa Daily Nation, ndĩrona ĩraria ũhoro wĩgiĩ matukũ ma President Moi na ũhoro wĩgiĩ health yake. Na nĩ nĩ ndagĩtarĩ wake ũyũ? Etagwo Dr. Silverstein. Silverstein nĩ akoretwo ena gaturwa kanene mũno mĩaka mĩingĩ, tondũ andũ arĩa othe anene a thirikari marwara mathiaga gwĩ Silverstein. Na he mũndũ ũmwe wetagwo Chesoni, warĩ mũnene wa kĩama kĩa election Kivuitu atanoka, akĩrwara mũrimũ wa ngoro na ndendetwo mũno hĩndĩ ĩyo, agĩkuĩra thibitarĩ. Na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, "Hey, Silverstein nĩwe mararĩ nake rĩa mũico, ciathire." Rĩu nĩ aroka agĩtheragia ndeto icio, kuga kwĩra andũ ũrĩa gwagĩthire. Rĩu haha araheana ndeto cia ũcio mũtigairĩ. Etagwo mũtigairĩ, etagwo atĩa ũrĩa warĩ ho president? Mũtigairĩ Daniel. Ĩĩ. Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo twarĩrĩtaga nake, ndarĩ na ruo mũno thikũ cia mũico, na korwo nĩ ndarĩ na ũhoti rĩ, ndingĩarekire agĩe na ruo na gĩtangĩko ũrĩa agĩire. Nĩ ibuku andĩkĩte, andũ arĩa mendete gũthoma mabuku no magũre meiguĩre ndeto icio. Mathome. Nĩ wega. Gũthoma nĩ kũgĩa na ũmenyo. Tũrĩkie. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa kuga. Bũrũri no ũrakũra. No ũrakũra ũyũ. No menya ndĩrona andũ makiire makoiga atĩ uchumi ĩraumire thĩ ĩrathiĩ igũrũ. Maguta marauma thĩ marathiĩ igũrũ. Kana nĩguo ũrauga gũkũra? Maũndũ mau mothe me thĩ matũranĩte. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ arore hake. Ũrĩa ũkũhota kũhuria ta ngũkũ rĩ, ahote kũhuria eroreirie ciana ciake. Kamũira tũmenyete ũrĩa bũrũri ũkũhana, no niĩ njĩraga andũ mũtikae gũkua mwĩhoko, mbura nĩ ĩgũka na magetha nĩ megũka, andũ mathiĩ na mbere na kũgĩa na mwĩhoko. Ona kwĩna nduma no ĩrĩkĩa. No ĩrĩkĩa. Ningĩ gũtumanaga mũno gũgĩkĩa, nĩguo kwĩragwo. Nĩguo twĩraga andũ. Ĩĩ, twĩragwo harĩa hakirĩte mũno nĩho rũkoragwo rũkirĩire. Correct. Rĩu nĩ wega reke tũgĩe na mwĩhoko ũguo woiga ĩ, atĩ no gũkwagĩra. Thengiũ, thengiũ mũno makĩria. Warĩ mwega tene. Aca. Na andũ magĩe na mũthenya mwega. Thengiũ, onawe twakena nĩ mahinda macio. Asante. No tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria, tũkĩmenye bũrũri ũkũrĩire mwena ũrĩkũ na nĩgetha twĩre andũ aitũ mawĩthiĩ gũkĩhurahurĩria mwena ũrĩkũ. Asante. O toguo twakiuga nĩ atĩ hatirĩ gũgĩkua ngoro, nĩ tondũ no nginya bũrũri-inĩ witũ na tuga tũtingĩthama. Eh, angĩ ona tũtirĩ nginya ici passport ũkũrĩria kuoya ĩmwe tũtirĩ nginya ma passport maya na mavisa na ngai icio itũmaga andũ mathiĩ na kũu kũnene na waigua na kũu tũngĩenda gũthiĩ nĩ kũhũranwo kũrahũranwo thaa ici andũ matirathiĩ koguo thondeka harĩa ũrĩ maũndũ magĩrĩre tũikĩrie na nĩgetha tũcokererie na ndereti ndũgathiĩ kũraihu.